atongerite mena kamutigo makoretwo nako thikũ ici macokete kwaria ciugo njũru mũno, ciugo cia ũrathoni atĩ mũtongoria athi handũ mathiko, mũtongoria athi handũ hiki, mũtongoria athi handũ ona kanitha-inĩ aingĩra arũgama king'ang'a-inĩ, mĩario ĩrĩa mararuta nĩ mĩario ya ũrathoni. Tukamoria atĩrĩrĩ, inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ tũroraga harĩa ũguo mũtongoria akoragwo gĩcicio kĩa rũrĩrĩ, nĩ ũtheri wa kũmũrĩkĩra yuthi, no rĩu nĩkĩ mũratũmũrĩkĩra ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ, nĩkĩ mũrenda tũthome kuma kũrĩ inyuĩ? Na tũtigũikara ũguo tũmũrore rĩngĩ mũgĩthũkia bũrũri witũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũroka mwauma na tũtigwĩtĩkĩra tuoe bũrũri mũthũkĩtie na mũkahaka ndoro. Koguo nĩ ndĩreta kũria mũingĩ wothe, mũndũ wothe wĩna mĩaka mĩnini, andũ aya marathiĩ makarũgama kanitha-inĩ, makarũgama mbere ya andũ metanage ciugo ona ithuĩ enyewe na nĩ ithuĩ anini tũtangĩtana. Ndĩramũria mwamona nĩ merwo na manĩrĩrwo nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ na mbere. Mũgathe Uhuru Kenyatta aratwĩra atĩ tũnyitane tũnyitithanie bũrũri. Aya angĩ nao tondũ mena maũndũ mao nĩ magũrĩtwo nĩ tũkũnia, marathiĩ na kũu na gũthũkia maũndũ bũrũri ũthũkage. Ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra na nĩ tũramwĩra mũikare mwĩ alert, mũtwetereire tondũ twamuona no tũrĩ mũhũra kĩboko. That politics is a contest of ideas. It is not a matter of insults or locker room or dark humor. So if the conduct of politics fails to deliver the desired change in favor of the quality of people's lives, then we are saying that it is completely worthless. Any society, any government is being governed by the rule of law. And it is high time we realize that. Because if we don't realize that a society needs to be governed by a rule of law, that is when we are going to have maladaptive behaviors. And when maladaptive behaviors come in our society, the society is going to collapse. And when the society collapses, then we are going to have a banana republic.